mwega ona ni ndi mwega njitagwo Njeri wa Kamau tabarĩra nĩreke twaranĩrie muthenya wa ũmũthĩ tũkũndũ gwĩtagwo Njabi-inĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua na nĩkĩo tũkwenda gũcokeria ngatho Father James Wanjohi nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni gũkũ kanitha-inĩ wa Good Shepherd Catholic Church Njabi-inĩ. Thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni na muthenya wa ũmũthĩ tondũ twĩ Nyandarua rĩ twende twarĩrĩrie mũno ũhoro maũndũ marĩa marahutia andũ a Nyandarua na koguo nderetitũ ya muthenya wa ũmũthĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wa wagi wa wĩra, unemployment, andũ anini ona andũ arĩa mathomete, mũndũ arauma gĩthomo-inĩ ũgakora atĩ wauma na gũkũ nja wĩrĩgĩrĩire atĩ ũroka kuona wĩra ũgakora gũtirĩ na wĩra, na to wĩra wa andũ arĩa maretha wĩra na maratathi, ona mawĩra maya matarĩ ma maratathi, no to white collar jobs, ũguo nĩguo ndĩramaanisha, ona mawĩra maya mangĩ. Ta rĩu ũguo harĩ karũgano ndĩreragwo atĩ nĩ harĩ handũ atumia marokaga gĩthĩnjĩro-inĩ rũcinĩ mũno na ũgakora atĩ hena gĩkundi kĩnene mũno gĩa atumia metereire hau nĩgetha mone mawĩra, na ũkona nuthu yao nĩ mekũinũka matonete wĩra ũcio, na tondũ twĩna aikari a Njabi-inĩ haha nĩ megũtwĩra rũgano rũu kana nĩ megũtwĩra ka nĩma ka tima. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ, tũgwĩka atĩa, nĩ makinya marĩkũ tũgũkinyũkia nĩgetha ũhoro ũyũ wa wagi wa wĩra rĩ ũtige gũtuĩka atĩ nĩguo ũrahotomia ũthii witũ wa na mbere. Ĩyo nĩyo nderetitũ ya muthenya wa ũmũthĩ, na thĩinĩ wa studio tũrĩ na Joseph Mwangi, nĩ mũtarani na nĩ mwarimũ JKUAT, na tũrĩ na Jeff Kĩgotho, nake nĩ youth leader gũkũ kaunti-inĩ ya Nyandarua na no mũhũri biacara, na ageni arĩa twĩ nao thĩinĩ wa studio mũrĩega, ũhoro wa wagi wa wĩra wĩkuo, rekei tũkĩambĩrĩrie nderetitũ ya muthenya wa ũmũthĩ, na nyambĩrĩrie nawe tondũ wĩ youth leader. Njũkie ũhoro wa wagi wa wĩra thĩinĩ wa Nyandarua, mauga wĩkuo, no wĩkuo na njĩra nene atĩa kana na gĩthimi kĩrĩkũ, nĩ mũno kana nĩ kaũndũ tũngĩrora mwaka ũcio ũngĩ ũroka? Thengio mũno Njeri na ngĩkũnyite ũgeni gũkũ gwitũ Njabi-inĩ, na njuge atĩ ndeto ĩno ya wagi wa wĩra in as much as ĩkuo thĩ ng'ima, Nyandarua considering atĩ population ĩrĩa nene, percentage nene nĩ ya andũ ethĩ, ũma wa ndeto ĩyo ũreyumĩria wega mũno tondũ andũ ethĩ nĩo aingĩ ao magĩte mawĩra. So it is a very serious problem, ĩrarehe thĩna kaunti-inĩ itũ ũmũthĩ na ĩkaiga rũciũ rwitũ at risk. Thengio mũno. Njuke kũrĩ we Joseph Mwangi ũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩ agweta ũhoro wa wagi wa iganda, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ maracũngĩrĩria andũ kwaga mawĩra? Thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke gaka gũka kũrehe studio ya reke twaranĩrie gũkũ Njabi-inĩ, na o toguo twerwo nĩ atĩ thĩinĩ ũhoro wa wagi wa wĩra ndũrĩ o gũkũ Njabi-inĩ, wĩ nginya bũrũri-inĩ ona nginya thĩ iria ingĩ ciĩkuo, no tũkĩrora maũndũ marĩa maratũma marahotomia wagi wa wĩra especially gũkũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ nĩ ũgũkora ũmenyo ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ naguo. Andũ arĩa tarĩu nĩ waria ũhoro wa white collar job, akorwo nĩ ũhoro wa andũ arĩa mara graduate university, ũmenyo ũrĩa marauma naguo ũgakorwo tiguo ũrĩa ũrabatarania ta iganda-inĩ icio tũraria ũhoro wacio cingĩhingũrwo, ũgakora ũmenyo ũcio kana skill ndĩra match na the need ya market ĩrĩa ĩkuo. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ ũndũ wa gũkorwo economy, ũngĩrorera thĩinĩ wa population ya bũrũri o hĩndĩ wũingĩ wa andũ nĩguo ũditaminaga economy ya bũrũri. Koguo ũgakora wũingĩ wa andũ ũrĩa ũrambatĩra, thirikari ndĩkĩrĩte mĩtaratara mĩiganu ya ku-accommodate andũ, wũingĩ wa andũ ũrĩa ũrongerereka. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ andũ arĩa angĩ akũrũ kũregera mawĩra-inĩ. Andũ arĩa mararegera mawĩra-inĩ nĩ tondũ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũheana kanya. Ta rĩu nĩ ũkoretwo ũkĩona andũ makĩũria twagĩrĩirwo nĩ kũritaya na mĩaka 60 kana twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩritaya na mĩaka 65. Ũndũ ũcio ũngĩ Njeri nĩ ungumania. Rĩmwe nĩ ũgũgĩkora mũndũ ũcio mwĩthĩ kana onawe wĩ mũndũ mũkũrũ nĩ wakorwo wĩna ũmenyo ũyũ na wĩna kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ, no ungumania ũrĩa ũingĩrĩte na kĩmenyano atĩ no ũĩ, macio nĩ maũndũ mangĩ maratũma. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo ngwĩciria nĩ ũndũ wa kwaga kũhingũra meciria maitũ nĩgetha mamenye atĩrĩrĩ, o kiugo kĩu auga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ta rĩu weka degree, mũndũ athiaga university ciĩtagwo university tondũ nĩ universal, kana nĩ kĩndũ kĩna wariĩ mũnene. Aingĩ twaingĩra na ithuĩ twathiĩ twathoma
wiciragia o kire othomire tari okio kingikuhe wira wona wira ongi Jeff anjitira kawira anjira he handu ingika ka side hustle ndikwenda kurora oguo ngwenda kurora o wira uria ndathomeire wa wari na hindi yo ringi ndiri na wira ni undu wa kugayukania kana guthutukania ni wira uriku tukuruta ona kimwe no gitumi kingi kiracangira mawira kwa tukaugaga matironeka no ringi mekuo tondu no ni tondu ni ndwikire wa gucagura muno ngathie ngawaga. Thengio muno Joseph Mwangi njuke kuregenera twina kana aikari a Njabine inyo nigo nywe ageni itu aria twina thini wa studio niki kiratuma guku Nyandarua kwage mawira itumi iria ingi ciratuma kwage mawira ale thutha thengio Njeri wa Kamau wa mbere thini wa njitwa Patrick Kimani Mbugua wa mbere kindu kiria kia mbere kinene muno gitumite Nyandarua ikorwe kia mawira ni kindu tutaga goodwill ya atongoria itu renda kugo nundu wake nyambirie kuma haria iguru kuma he president gucoka haha thi ni tondu riri hindi thirikari no yoire wathanire yokire gutwira nyamu itagwo affordable housing tutirarega ni guthondeka mawira no guthondeka mawira gwa kahinda kanini no ko nithio turikio twaikaria Nyandarua ri tungigite handu ha nyumba icio cia kwa guku ri ithu twakirwo kindu ta cottage industries iganda ciguthondeka waru na maundu maria mangi nigetha riri hagia na continuity ya mawira gukira nyumba iria cigukoo ciakwo guku ciakwo mieri 3 ajefu maheo wira wa kuhaka rangi na gwaka wira ucio coke ugegatia ukiothira no ko ni iganda twokire tugiakirwo guku gwitu ni iganda cikuhota kwandikania ndi muciari ndi kuria ngirima mwanake ura nake ne guthio ne wira either ni skill job kana mawira matari ma guthomera mawira ma mothe tukota gweka atia koguo na njira nguhi thirikari ni ibatie ikorwe igika kindu gituka public participation nditige gukua mbeca na kuria yaku igoka igatwira atiriri giki nikio turamunengera na tutire involved koguo ucio ni undu umwe wa mbere ubatie gukorwo kirorwo ni aria magoka ona aria mekuo. Thengio muno twarora bururi witu Ngai ni atuhete maundu mangituma ithuothe turute wira na tuone mbeca tondu na thungu maumire rwa magiuka guku ni undu wa maundu maria mari gundu kuriku na matiathire namo katiba iria twinayo ni yarehire kindu gitau devolution ikiuga mbia ciuke guku na article 174C irauga ithue tuge uria tukwenda gwika na mbeca iriku tutiro tutungiambirira tutekuona uria anake aitu megwika atia koguo oko ni mawira maria mararutwo marehwo haha tuone ni mariku anake mangiruta marute na ti mwanake umwe tene andu ni manyitanaga magathi gucimba ibuti na kiria kironeka makagayana riu mbia iria ciuke handu ha kuyaga tenda mundu umwe mwaka uyu ungi no we uraruta na ndari githomo athomete gitari naya ungumani ucio wa guthie nigetha magayane mbeca wira wa uria uri ho igwo haha anake metwo na andu othe kurendwo gu supply o kindu giki ithue no tuhote atumia kurendwo gwa gukabara gaka gatiri ithue no tuhote anake na ti mundu umwe metikirie watho wa andu mathondekage gikundi construction unit ya andu maigano niguo kone milioni 5 ri makirikia wira ucio mundu ni akegurira ng'ombe ni akegurira mburi kana igire kawira nigetha bilioni icio iroka ri itige gutuika riu ni miaka 10 yathira gutire kundu itathia Kenya na anake maraiyurite Nairobi no mbia cio itire Nairobi iko matura-ini ciukite guku koguo twitikirio mawira maigwo metha-ini tukamenyaga ni mau na aria maraheo ni aria mafomete groups cia kuruta wira uriku onoko ni engineer maheo wako na wira ucio ni weka atia ni wetha mbeca cikuruke ucio ri hau thutha waku no ni ukuhewo ni waku thutha kaida gatari kuraihu reke twambe tutithie hanini nigetha twacokereria ona wewe mucii taikia woni waku tatwire atiriri county-ini yanyu ri nawe ri ukwenda thirikari yiki atia kana ni makinya mariku andu mangikinyukia ona to society nigetha tu hakikisha ati uhoro wa kwaga mawira ri ni twaunina thiini wa bururi uyu witu thutha kaida gatari kuraihu.